kia mosie wa igoro katora magia hetwaria nangenizo ewedani wake. Amen. Amen. Nitukwambia service ya muthenya wa umuthi na kuina rwimbo njeru namba 2 na ruu rungi rukuru 2. Nyumba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo ũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya
witå Ngai tå thuä Jehovah Ngai. We are useless without you, God. Cleanse us this morning, Abba Father. Purify us with your blood, oh God. We surrender to you this morning, Abba Father. We reverence you, Jesus. Nigetha ũtũtherie rĩngĩ Mwathani, ũtũiguĩre tha Jehovah Ngai. We cannot without you, God. We surrender, Jesus. We release ourselves to thee, oh God. Have your way this morning, Abba Father. We reverence you, Jesus. We worship you, Abba Father. You are holy God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwega Jehova Ngai, tũgĩkwambararia tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba mwega. We nĩwe twatĩĩa na twatambũra mathaa maya Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mahinda marĩ mothe Baba. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania Baba. Nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Kuma rĩrĩa twĩrĩga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, nĩ ũgatwarana hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ, mĩthiĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera Mwathani. Ũgatwĩka wega na ũgatwambararia Jehova Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Tũgakũgoca na tũkambararia rĩĩtwa rĩu rĩaku inene Mwathani. Rĩĩtwa rĩ hinya, rĩĩtwa rĩ ũnene mũingĩ Baba. Nĩ twauga nĩ wega Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muoyo Jehova Ngai, ona ũgima wa mwĩrĩ Jehova mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ngoro citũ ũhoro ũcio wa gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha tũmathe ũthiũ waku Jehova Ngai. Nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha Baba. Tũtinoka haha nĩ ũndũ wa kwaga gwa gũthiĩ Jehova Ngai. Tũtinoka haha nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta Mwathani. Ĩndĩ tũkĩte haha nĩgetha tũtũgĩe na ngwatanĩro hamwe nawe Mwathani. Tũkĩte haha nĩgetha tũcemanie nawe Jehova mwene hinya wothe. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, we ũtũũraga muoyo Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani mũtũũra muoyo. Jehova nĩ tũracokia ngatho o mũthingu nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũrorete na ritho rĩa tha. Jehova Ngai ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ warĩkia gũtũringaringa na watũrora na tha ciaku Mwathani. Nĩ tondũ Mwathani tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũma thĩinĩ witũ Jehova Ngai. Nĩkĩo tũranyiha tũkauga atĩ Mwathani nĩ twĩhĩtie kũna Jehova Ngai. Nĩ twĩhĩtie tũgĩciria Mwathani. Nĩ twĩhĩtie tũkĩaria Jehova Ngai. Nĩ twĩhĩtie kũhĩtũkĩra ciĩko citũ Mwathani. Nĩ twĩhĩtie kũringana na kũrĩa tũthiĩte Mwathani. Mũthingu tũgeka maũndũ mũgarũ na wendo waku Jehova Ngai. Tũgathiĩ kũndũ tũtagĩrĩire Jehova Ngai mwene hinya wothe. Nokĩo tũranyiha Mwathani tũkĩmenya atĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ harĩ na wohanĩri Jehova Ngai. Twagũthaitha ũngĩtũtheria o mũthingu. Twagũthaitha ũngĩtũtheria Jehova Ngai. Tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we o mũthingu. Tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega. Mwathani twagũthaitha Jehova Ngai. Tũkĩambĩrĩria kĩgongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Atĩ ũtuĩke wa kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ũtwarane hamwe na ithuĩ o mũthingu. Igua kũgoca gwitũ Baba. Igua rĩtana ritũ o mũthingu nĩ twagũthaitha. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe hotete gwĩkinyia nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ wega. Arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, mwanake na mũirĩtu ona ciana o mũthingu. Nĩ tondũ tũramenya na tũgetĩkia atĩ Baba gũtirĩ ona ũmwe witũ kuma haha ũrĩa okire Jehova Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na ma magegania Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba mwega, hinya waku ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Nĩ tũretĩkia no gwĩka maũndũ manene Jehova Ngai. Wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtitikanĩtie mĩrigo ĩtiganĩte Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgũtwaũra Mwathani. Agũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrwarĩte Mwathani. Nĩ tondũ thĩinĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna ũhonio kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai. Na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkũhona Mwathani. Nĩ tũgũcenjio nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai. Nĩ tũkũgarũrwo mĩthiĩre itũ Jehova Ngai. Nĩ tũgũtungatĩrwo nĩwe Jehova Ngai mũrĩithi mwega. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci Baba mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho o mũthingu. Nĩ wega Mwathani tondũ tũracokanĩrĩria andũ aku Mwathani ũtarĩ na ũndũ ũrĩa ũmaharĩrĩirie o mũthingu. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ nĩ ũtũharĩrĩirie kiugo kĩrĩa ũrenda tũgayane na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthingu nĩ twanyiha harĩ we Jehova Ngai.
rangira ngoro citũ Mwathani nigetha ciamũkĩre ndũmĩrĩri yaku kũringana na ũrĩa ũngĩenda Mwathani. Nayo Mwathani thĩinĩ witũ ĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ ĩgũciarĩre maciaro marĩa mangĩgũkenia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩ hinya na nĩ kĩgarũraga awa mũthingu. Nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima Mwathani ndungata ĩrĩa ũtũmĩte nigetha yũke ĩgane na ithuĩ ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Ũromũiguĩra tha na ũromũhũthĩra kũringana na ũrĩa ũbangĩte Jehova Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũrauga nĩ wega Mwathani, nĩ wega Baba rũcinĩ rũrũ wega. Mwathani nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtwambararĩtie Jehova Ngai, nĩ ũtũrũĩrĩire mũthamaki mwega, nĩ ũtwambararĩtie Mwathani ikĩro-inĩ itiganĩte Baba, ũgatũririkana mawĩra-inĩ maitũ Ngai, ũgatũririkana mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ũgatũririkana Mwathani ona ciana citũ Ngai mũtũra muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra mbara itiganĩte Baba. Rũcinĩ rwega Mwathani nĩtwagũtambũra atĩ we wĩ mũrũi mbara mũnene Jehova Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai mwega. Ona rĩu nĩ tũretĩkia atĩ Mwathani ona kũhana atĩa Jehova Ngai ũrĩ o Ngai mahinda marĩ mothe Baba, na no tũragũtegera marĩa mothe Mwathani mahinyĩrĩirie mĩĩrĩ itũ Ngai, marĩa mahinyĩrĩirie mĩciĩ itũ Baba mwega, marĩa mahinyĩrĩirie ona bũrũri witũ Jehova Ngai. Tugetĩkia atĩ Ngai no ũgũtũrũĩrĩra na no ũgũtwĩka maũndũ manene. Ciama na morirũ Mwathani nĩ ciaku, ona hinya wothe umanaga na kũrĩ we Ngai. Tũgakĩneana na kũrĩ we Jehova Ngai. Makĩria Mwathani tũkenda ona kũhera mehia maitũ Mwathani marĩa matũmĩte Mwathani mangĩtũma ũkorwo ũrakarĩte awa mũthingu, marĩa mangĩtũma Mwathani ũtũhũgũkĩre Jehova Ngai. Twagũthaitha ũngĩtũririkana Mwathani no tũrekere Baba. Twahera mehia ma kanitha waku Ngai, mehia ma atongoria kanitha waku Baba. Tũtherie Jehova Ngai tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Mwathani. Twahera mehia ma bũrũri witũ wa Kenya Mwathani, mehia ma bũrũri ma atongoria itũ a bũrũri Mwathani. Tũtherie awa mũthingu nĩ Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũragũthaitha na tũgakũririkania Jehova Ngai twĩna rĩtana Mwathani rĩa gũgũtungata. O ũmwe gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ ũmwĩtĩte na njĩra itiganĩte. Mwathani tũreneana na kũrĩ we nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũtũhũthĩra na ũtũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Nayo ngumo Mwathani na ũgoci irotuĩka cia gũgũcokerera na kũrĩ we Baba. Ririkana kanitha waku Ngai ũrĩa wegũrĩire na thakame ya goro harĩa mũtharaba-inĩ Jehova Ngai. Ũroteithia kanitha waku kũrũgama Mwathani, ũroteithia kanitha waku gũtherema Jehova Ngai. Kanitha waku ũrotuĩka wa kwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrotuĩka wa kũhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire awa mũthingu. Mwathani twagwĩta ũririkane Mwathani kanitha witũ wa Presbyterian Mwathani, kumagia head office Mwathani o kinya gũkũ tũrĩ at local church Mwathani. Ririkana atongoria arĩa Mwathani ũhete ikĩro itiganĩte Mwathani nĩgetha manyitĩrĩre kanitha waku Jehova Ngai. Ũromahe ũũgĩ ona hinya wa gũtungata awa mũthingu. Mateithie Mwathani kwaria na mũgambo ũmwe Jehova Ngai. Mateithie Mwathani kũririkana rĩtana rĩao awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkaririkana ona kanitha ũyũ witũ wa Karati na PCA Mwathani tũbatairio nĩwe Baba. Nĩtwetereire Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe Jehova Ngai. Ũka Mwathani wathane na wĩonanie kuo awa mũthingu. Ririkana ashirika othe Mwathani, athuri othe, athuri a kanitha Mwathani, deacons, ona atongoria ikundi Mwathani, ona ashirika itu othe harĩa marĩ Jehova Ngai. Tungatĩre Mwathani na ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku Baba. Tũririkane Mwathani nĩ mahinda maritũ tũragerera Jehova Ngai, na nowe tũcũthĩrĩirie nĩgetha ũtũhotanĩre Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ na kũngĩ Mwathani twĩhokete, we nĩwe tũrorete igũrũ Jehova Ngai. Angĩ nĩmetĩkĩtie maũndũ ma thĩ Mwathani, angĩ magetĩkia mahinya matiganĩte Mwathani, no ithuĩ hinya witũ umanaga na kũrĩ we Baba. Ithuĩ nĩwe twĩrĩgĩrĩire Ngai mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo ona ũgoci Baba. Twagũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani, bũrũri ũrĩa Mwathani twendete, bũrũri mũthaka ma Ngai. Twagũthaitha na twagũthaithanĩrĩra Jehova Ngai. Ũtũririkane Jehova mwega, ona gwata mahinda maya Mwathani tũrĩ mahinda ma campaign twerekeire horo wa gĩthurano awa mũthingu. Nĩ tũragwĩta Mwathani ũtũhotanĩre Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ũtongoria umanaga na kũrĩ we Mwathani. Nĩ tũragũthaitha na tũgagũkaĩra Mwathani atĩ mahinda macio makinya no tũĩ nĩ gũtwamũrĩra atongoria arĩa matwagĩrĩire, atongoria arĩa magũtũtongoria itĩna rĩu rĩngĩ rĩa mĩaka 5 Mwathani. Twagũthaitha ũngĩtwamũrĩra atongoria metigĩrĩte we, atongoria gũtungata bũrũri ũyũ na kwĩrutĩra, no ti ũndũ wa
hao kiumbe awa muthingu gituteithie mwathani twaguthaitha ithurano igakorwo irĩ cia thayũ ithurano cie na uigĩrĩrĩki mwathani nĩ twaregana na mbara na ngũĩ mwathani nĩ twaregana na uitangiki wa thakame Jehova Ngai twanona maũndũ moru makĩhanĩka mwathani hĩndĩ ya ithurano no gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ mwathani nĩ tũretĩkia atĩ baba nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa thayũ nĩ tondũ Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa ikonomi itũ mwathani atĩ ona kũrĩ atĩa mwathani ndũrĩ ũratũtiganĩria na ndũrĩ ogio nĩ ithuĩ mwathani twagũkaĩra mwathani no ũratũigua Jehova Ngai twagũkaĩra mwathani no ũratũhe kĩrĩa gĩtũbataire Jehova Ngai ona rĩu mwathani no tũrerekereria na kũrĩ we nĩgetha tũtungatĩre no twĩke wega mwathani ririkana mwathani we nĩwe tũrahe mwathani priority in our nation oh God nĩ twakwambararia baba mwega nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ nĩ wega nĩ ũtũrathimĩte na family ũkarathima athuri na atumia mwathani ũkarathima atumia na athuri Jehova Ngai ũgatũrathima na ciana Jehova Ngai nĩ tũratega mĩciĩ itũ na kũrĩ we baba tuĩka wa gũthamaka kuo Jehova Ngai mĩciĩ itũ nĩ tuĩkĩte wa gũthiĩ hatĩka-inĩ mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ na ihuhũkanio itũgomeire Jehova Ngai nĩ twagwĩta awa mũthingu tũririkane tuĩka wa gũthamaka mĩciĩ-inĩ itũ baba twakũhe kanya ka mbere thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai thamaka thĩinĩ wa athuri mwathani thamaka thĩinĩ wa atumia Jehova Ngai thamaka thĩinĩ wa ciana citũ mũthamaki mwega we mwathani ũiyũrwo nĩ tha twamomora maroho mothe mwathani maratawala mĩciĩ mwathani magatũma tuĩke ya kũharagana na ya kũgĩa na ngũĩ mwathani twaria thayũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tũgetĩkia atĩ mwathani mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama mwathani na ciana citũ no ikũrũgama mwathani nĩgetha naguo kanitha waku ũtuĩke wa gũtherema Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ ũndũ wa mahinda marĩa ũratũrathimĩte na ciana citũ ũikarania nao thĩinĩ wa holiday o mararĩ mwathani twacokia ngatho ona rĩu nĩ tondũ mwerekeire kũhingũra second term kumagia mũthenya wa rũciũ awa mũthingu twagwĩte na tũgakũria atĩ ũngĩkorwo hamwe nao makĩambĩrĩria tamu ĩno ya kerĩ twarana hamwe nao magitĩre Jehova Ngai mateithie mwathani hĩndĩ ĩrĩa magũkorwo magĩthoma mathome na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rathima arutani yao makĩmabundithia Jehova Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũnene marutaga ũromeka wega no mongerera hinya mwathani nao aciari Jehova Ngai maririkane nĩ tondũ nao marĩ na wĩra mũnene wa gũtungatĩra ciana ciao ona makĩria na kũmarĩhĩra school fees maririkane mwathani rathima mawĩra mao rathima mĩhuko yao nĩgetha Jehova Ngai mone mbeca cia gũtwara ciana cukuru Jehova mwega nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia amũthingu Jehova Ngai cũthĩrĩria tũkĩte mwathani na mabataro matiganĩte nĩ wega nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩaku hena ũhonio hena anja ya maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo namo mwathani tũrenda kwĩrekereria harĩ we baba mwega tũkĩambĩrĩria mwathani ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ mwathani korwo ho Jehova Ngai mahunjio-inĩ Jehova Ngai korwo ho awa mũthingu ona ũini-inĩ mwathani tũgĩkũgoca wĩonanie tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku baba tũrakĩenda gũgwĩta mwathani cemania na mabataro maitũ mwathani cemania na mabataro ma andũ aku Jehova Ngai atĩ gũtikagĩe ona ũmwe kwĩrira nĩ ũndũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ wega gũtikagĩe ona ũmwe mwathani ũkũinũka o ũrĩa okire Jehova Ngai cemania na ithuĩ mwathani harĩa hothe mwathani ũkoragwo wĩkaga maũndũ manene ona rĩu nĩ tũragwĩta na twakũhe priority in this service, oh God. Come and do only what you can, Jehovah Father. Bwana, come utende makuu mfalme. Tembea nasi mfalme. Nena nasi Bwana wa majeshi. Tunakutazamia ewe Mungu ishie milele. Kutana na nafsi zetu mfalme wa ajabu. Amukira ugoshi fafa. Twakuhe kanya mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa service ĩno mwathani. Thamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩonanie mwathani tũgĩikara thĩ Jehova Ngai twahoya atĩ mwathani ithuĩ tũtikoneke ona tũtikaiguĩke tuĩka wa kuoneka na wa kũiguĩka we Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene mwathani amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci baba nĩ twerekereria harĩ we tũiganwo nĩ wega waku roho waku mũtheru atawale thĩinĩ wa itũ na thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku baba nĩ mo mahoya maitũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ waku na mũrũca Jesũ Kristo mwathani witũ baba witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũnokia ũtũnokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo, na tũkwambia na praise team. Praise team. Nisipokuwa na nguvu, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze. Sielewi njia hii, ndo maana nakuhitaji na kutegemea wewe. Enda nami, enda nami, nashindwa kukupa yote, hata
rĩrĩ gwĩta family ya Emmanuel District mũke nĩgetha tũine ũndũ wothe wa Emmanuel okay. Muthabibu ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro ciakwa rĩa thigu gategũcanga makanitha mathĩna erĩgĩrĩro o muthabibu ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega ategocaga mwĩrĩgĩrĩro ũhiũha ũngĩruta wĩra ũrĩ na thĩna ĩndirikanage Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe rĩrĩa magĩte magagwĩtĩkia o Kalebu Musa matongoririe rĩrĩa magĩte magagwĩtĩkia ũhiũha ũngĩruta wĩra ũrĩ na thĩna irikanage rũrũ tondũ nĩ rwaku Ngai-inĩ ndirĩ na maitho kũnyita Baibũ tuĩke mũtirima wakwa indongoragie Kanani rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwaku ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima kũnyita Baibũ indongoragie gĩũka Kanani ama yũha ũngĩruta wĩra ũrĩ na thĩna ũndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ yũha tonye ngoro ũngĩruta wĩra ũrĩ na thĩna ndirikanage Mwathani agocwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa youth choir
haijawi rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawi rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba. Ni mkono wa Mungu kweli, umenibeba, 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 umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa Na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. kuoshwa Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Tegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Kutegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake,
inasonga ya kwaya inasonga mbele injili inasonga mbele oh inasonga mbele injili inasonga mbele injili inasonga mbele inasonga mbele injili inasonga mbele. Eric, nyimbo cia kuinira Ngai.
Mukuria murata wakwa nawe nĩũgakorwo. Yesu agĩta aria ake. Cindano-inĩ iria theru makaheo igũrũ. Yesu akananie igũrũ nĩ roho. Yesu toro wakuho. Tukai toro wakuho choro wakuho. Tukai maritwa mothe magĩtanwo. Jesu akananie ngoro nĩhonge. Mass choir. Nitokuina baadaye mutikamake. Tobe tuine mass choir. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ati kanitha twehithe. Gai gai higa. Kanitha twehithe. Gai gai higa. O kanitha twehithe. Higa higa. Ena nekio twehitha. O higa higa. O kanitha twehithe. O higa higa. Ate kanitha twehithe. O higa higa. Orera Jesu yake kono weithete igai-inĩ. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũrakwambararia Mwathani, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩtũrakũgoca Mwathani, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũrakwambararia na igũrũ, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Hũrĩra Jesu rũĩ rwega mũno. Twende. O Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgoca nĩ arĩa wĩũmbĩire. Oi Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgoca nĩ arĩa wĩũmbĩire. Atĩ twĩgwĩtaga twĩthĩ nayo rĩma twinde na nĩũtũiguaga. Atĩ tũgwĩtaga twĩthĩ nawe rĩma twinde na nĩũtũiguaga. Waga ũrũgĩrwo Jesu. Ngai ũrũgĩrwo Jesu. Ngai ũrũgĩrwo Jesu.
ye Jesu Wena mugambo atenewe Ngai twambararie Jesu Wena mugambo atenewe Ngai tũthathaie Jesu Wena mugambo atenewe Ngai tũthathaie Jesu Wena mugambo atenewe Oi marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro warĩo rĩakunore inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro warĩo rĩa kunene Ni marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro warĩo rĩakunore inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro warĩo rĩa kunene Nĩtũrũgĩre Jesu Wena Luka, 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 luka. atenewe Nĩtũrũgĩre Jesu Wena mugambo atenewe Ngai tũrũgĩre Jesu Wena mugambo atenewe Ngai twambararie Jesu Wena mugambo atenewe Ngai twambararie Jesu Wena mugambo atenewe Ngai tũthathaie Jesu Wena mugambo atenewe Ona-inĩ wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo Twatuĩkire ciana cia Ngai Nĩ wa magegania mothe Tani ukia rĩake rĩ Ngai wakwa ingĩkuona marururu Nĩgetha nyone wega Baba Bũrũri ũrĩa ndĩrira Rĩrĩa mũndũ akarĩho wĩra wake ũrĩa wothe atũiarutaga Amwe magake katakata Tũkĩona ũrĩa watũkuĩ Rĩrĩa ukia rĩake rĩ Ngai wakwa ingĩkuona marururu Nĩgetha nyone wega Baba Bũrũri ũrĩa ndĩrira Reke tũigue Relax Ica nĩ njaro cia kũhurũka Reke tũine hatarĩ macini Na tũine hatarĩ na maikrofoni ingĩkuona marururu Leira utia rĩake rĩ Ngai wakwa ingĩkuona marururu Nĩgetha nyone wega Baba Bũrũri ũrĩa ndĩrira Inua, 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 inua Luka, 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 luka Bũrũri wa Juda ũkangoro Bũrũri wa Juda ũkangoro Bũrũri wa Juda ũkangoro Ũkaũrathime Bũrũri wa Juda ũkangoro Bũrũri wa Juda ũkangoro Bũrũri wa Juda ũkangoro Ũkaũrathime Na woka nĩngũkena ũkangoro Na woka nĩngũkena ũkangoro Na woka nĩngũkena ũkangoro Ũkaũrathime Na woka nĩngũgoca ũkangoro Na woka nĩngũgoca ũkangoro Na woka nĩngũgoca ũkangoro Ũkaũrathime Na woka nĩngũhona ũkangoro Na woka nĩngũhona ũkangoro Na woka nĩngũhona ũkangoro Ũkaũrathime Bũrũri wa Juda ũkangoro Bũrũri wa Juda ũkangoro Bũrũri wa Juda ũkangoro Ũkaũrathime Jaja kidogo huko, jaja kidogo huko. Jaja kidogo. Bobo.
Jaja kidogo. Baba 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 baba. Bamba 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 baba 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 baba. Bamba bamba. Gai moradimi. Wera di magelo rio kwenda. Nagotiri ongekoria kyoria. Watu akoradima. Oke harurokia. Gotiri ongekoria kyoria. Gai moradimi. Ekogwa. Kadima. Reke gai wakwa. Tadimera. Wera wamakwa. Now hegetori. Yago keneruka. Gai moradimi. Wera di magero rio kwenda. Gai moradimi. Dadi mareke. Ekogwa. Chaola. Merigo yote. Meria merito. Meria mehodo yote. Meria tomaga. Yeah. Nemonero kukosha. Chaola. Merigo yote. Kago. Goja. Taraka tuweke ogwo. Taraka tuweke ogwo. Yes, we have a declaration. Chaola. Merigo yote. Kidogo. Meria merito. Meria mehodo yote. Meria tomaga. Nemonego kukosha. Chaola. Merigo yote. Okalala. Chaola. Merigo yote. Meria merito. Chaola. Hey, hallelujah. No to ikarete. Thank you very much. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũguo nĩguo atariĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mũce. Yesu nĩ mwathi na mũhonokia wakwa. Ngenete nĩ gũkorwo gwake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona gũkorwo gwake thĩinĩ wakwa. Ngamwĩra nĩ ngwenda kũmwambararia na kũmũtĩithia nĩ tondũ we nĩ Ngai. Nĩ ngoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũmanjie ithe witũ ona tũmũgoce ũguo twamũgoca ona tũigue kiugo gĩake tũigue twĩ harĩa twagĩrĩire ihinda rĩrĩ. Nĩ ngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre Jehova Ngai akoragwo e mwĩhokeku hingo ciothe. Nĩ ngoya mweke ũyũ nyitie ũgeni ageni aitũ othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa congregation. Ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmanyitie ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe metĩkĩre kũrũgama. Twĩnao turona ũmwe harĩa. Kwĩna ũngĩ. Karibu sana mũgeni witũ. Nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ageni rĩrĩa moka gũtũgenera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũrakũria na gĩtĩo angĩkorwo ũkĩte gũikara wĩyandĩkithie harĩa wabici itũ ya secretary. Waumĩra mũrango ũyũ na hau nĩũgũkora wabici ya secretary. Angĩkorwo rĩ gũkũ ũmũthĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũtũgeithanĩrie kũrĩa ũthomagĩra. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ mere me karibu mũno thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Maigue me harĩa hamagĩrĩire
tukigoca Ngai na tugietera kiugo giake. No matwire kuria maratwirorera mari ona no ma comment uria mona service ino ehana na tungihota kume improve. Nigunyita ogani muhunjia witu etagwo Lilian Kafeo kuma kuria Guruvani PCA Church Mwea Parish Kirimara East Presbytery. Uigwe wi haria kwagiriire ugitutungatira kuringana na uria Ngai agutumite. Nitwendete agani, nitwendete ahunjia maumite na nja na tukenaga na tukama appreciate. Uigwe we appreciated thini wa service ino. Tumuhurira irohi. Nigunyita ogani group on duty Emmanuel District mokira tena ni matutungatite thini wa English service na riu twi thini wa Kikuyu Service. Tuga Ngai amurathime na mweke wega. Mutongoretio ni elda wanyu elda Macharia okira tena muno. Gwiciano wa uma wa mbere guka thini wa district iyo ni tondu wa gutongoria hari mbere yao. Mutongoria agirirwo ni gukorwo mbere ya ng'ondu. Ngai akurathime brother. Muti appreciate elda Macharia and the district. Group on duty next Sunday ni evangelism na praise team. District fellowships. District Chito ika fellowship tao muthenya wa Wednesday. Twina district ya Jerusalem agacemania huko kanitha-ini 4:45 p.m. Thursday twina district Shoigere Macedonia magacemania huko kanitha-ini. Emmanuel District magacemania mucii kwa Esther Rohio uria ikaraga Kairo opposite Gashogo building kuma thaa 11 tigetie 15. Friday district fellowships igacemania ta uguo. Chunem magacemania mucii kwa Martha Njuguna kuria Saigon at 4:45 p.m. Peniel magacemania mucii kwa Grace Mushiri Pakoni at 5 p.m. Shalom magacemania kwa Mama Evans hakuhi na Shalom Clouds at 4:45 p.m. Neema no muthenya ucio wa Friday kwa Mrs. Margaret Murigo uria ikaraga kuria Mucohi. District icio ingĩ nĩ Tumaini District magacemania haria AP Chapel na Bethlehem District magacemania Bethlehem Clouds. Nĩgũgakorwo na couples seminar kana couples dinner muthenya wa Saturday noeroka mweri 16 wa Mũgwanja 2022 gũkũ kanitha-inĩ gwitũ kwambĩrĩria 5:30 p.m. nĩ thaa 11:30 na mũkerwo mũgoka mũrĩ couples na supper nĩ ka providewo kana nĩ kaheanwo after the seminar. Nĩgũgakorwo na prayer and worship Sunday muthenya wa Sunday mweri 17 July 2022 na nĩ special Sunday ya mahoya na gũthathaiya. Tugoka twĩharĩirie ũguo nigetha Ngai witũ atutungatĩre. Appreciation na appreciation kuma kuri Girls and Boys Brigade ni maracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũmwetĩkĩrire mũrĩ aciari kũheana ciana cianyu nigetha i take part thĩinĩ wa peace walk ĩrĩa yarĩ kuo mũthenya wa Wednesday. Nĩ yarĩ successful kana nĩ yathire o wega na patron Elder Kuria nĩ aramũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũheana ciana icio cianyu. Appreciation ĩngĩ kuma JPLC nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mwamanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday rĩrĩa maobservaga kiumia kĩao na nĩ mwahotire kũheana 109,000 kuma gũkũ Local Church. Chairman wa JPLC akauga Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai. Appreciation ĩngĩ irauma kũrĩa gwĩ church school nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira twarĩ na talent show ya ciana na nĩtũronire ciana nyingĩ ciĩna talent
Ogwo aciari na kanitha twina wira murito wa kuruta nigetha tuhote gukuria taranda icio cia ciana citu. Ngai amurathime nondu wa gwitikira kuheana ciana ona utungata ucio ungi. All guild members othe ni marorio matigwo thutha wa service ino ya Gikuyu o guku kanitha-ini, o hamwe na evangelism team na praise team. All the members ni marorio macemanie thutha wa service ino o ha praise team ikaraga. Tumaini district youth nao ni marorio ni megucemania kuria AP Chapel umuthi thaa 10:30. Ucio niguo muthia matangatho maitu. Ngai amurathime na mwike wega ndu wa guthikiriria na tugieterera kuma kuri we tutungatirwo niwe. Idare ni gwita chairman nigetha aheane special report. God bless you so much. Ni wega Gistra. God bless you. Gwenda ukuthi na mbere na kumanyithia tumaundu tunini muno ni tukoretwo tukiaria kana kumwe progress ya haria tukinyite na tuthite nako na Ngai ni tuonekeire na tukenete. Gwenda kumuririkania ati ndamurira last Sunday but one ati we are in the process ya kuregister afresh kana weru tondu nitugite na members mathite Nazareth na angi magathie thiine wa Siloam, and tondu agitumi kiu the numbers have come down and you're facing some challenges here and there. Na unagora kwaya uri hana tiwa ya hanaga gwe kudigia praise and worship could show the affected Sunday school brigade, all of them. So nitwenda kuregister afresh tuyandikithie weru nigetha tumenye ni maturi na uguku even for the purposes of planning and budgeting. So next Sunday na nijui church secretary ni anajigua haria ri twakona maratathi papers twandikite nikanya mukuyuria narua maybe your name na maybe umete which district na even your career. Sometimes nitwataraga people career people nitodwa consultation here and there. So next Sunday come prepared with a pen or a pencil together to read that information. We will tell you we have enough for giving. Together to take kuyadikithia tumenye who is with us and who is not with us. Apart from that, yesterday we had a very nice session na Shiana na negweda kumwera aria mwena uhoti muigire Facebook ine page ya kanitha ni ukuona a lot of activities that go on there in this local church. Shiana ni reda muno kwa opportunity ya go showcase talents yao, and you are doing very many wonderful things. Na utani marauga no mede ko another chance mamuone kanitha what they can be able to give. Thank you so much for udhinabe na support kanitha na jira yo the supportaga onaguka wiki is a way of supporting the church. I can see there are so many chairs in front of me here empty. Not because they are not people, but Ogodamwera, people have gone to other churches, which is good. And now I ganige mushi koyana shiana. Mushi utena shiana nyori heho. Dukinya nagere keno. Now that we have 2 new children, we are happy as a church, and we can even say it to how to progress wega. Thank you. Godo kumerate mwerine wa kanana next month nitoko na home church nitodo a project ya parish nida mwete parish ni kwi project inayo
in the 5 churches nantoga the district with Hagia Beshagop support that project. Mweno gunita stino to geshiria kanando to te with Abesha shall support our own local church projects because as of now zimesimama kwa sababu tumekuwa tukishikilia Nazareth na Siloam, so hatungeweza kufanya ile kazi na zile projects za kanisa. Lastly, it has been my desire for a long time that this church, after twaheohoro, after twahujerio na twahonagoro shito, that afternoon, one of the afternoons, maybe in 1 month, one Sunday in a month, or one Sunday in 2 months, we go out there and share this word with the rest of the community in the way of an open air service. The praise team and the evangelism team is capable, and we have all that it takes. It has been my desire to do that. No, for some reason, it does not happen. I don't know why. Please pray for that, because we have a mandate. We have a duty as a church, as Christians, to take this good news to the rest of the people there. Na umaigwe shamawa Jesu, shamawa gai. Leo na umakona moyo wa tene na tene. But there's a hindrance. I don't know what happens. It never happens for a long time now. Even when I was chairman last time, mwade de teodoshu na bere na duhani kaga, oneno drori kurike evangelism na praise team, tudi na bena kohoya gai. Nige that taru next Sunday kuna praise, worship and prayer day. That afternoon, we go and spread the good news to the villages, to the people out there. There are people who never go to church. Now that day, they might hear the word of God, and that word might save them. Kwa kanitha, tunawira kuruta, hamu naguka na wikaradhi na kuwa kiugo, tunawira kuruta, kuririkana andũ a Ngai acio mena kũu acio makũbataithio nĩ Ngai ore na ithio tũbatairwo nĩwe. Ngai amũrathime, tũthiĩ na mbere na kũigua gĩthomo kĩa ũmũthĩ. God bless you. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, na Elder Macharia nĩwe ũgũtũtongoria na ahoere ciana. Elder Alice. Mwathani agocwo. Ngai tũrũgame na ciana iria cigũkwire ho haha. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ Mũnene wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩombwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, naguo mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mũnene wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũgũtagathĩra. Amen. Mbere ya tũhoire ciana, nĩ ngũ request ciana cia high school iria ikũu ciũke mbere, tondũ nĩ cukuru mũracoka, mũke tũhoe hamwe. Ciana cia high school, cia colleges, karibuni. Ona inyuĩ kũu igũrũ ikũrũkai, tũnyitanĩre na inyuĩ tũkĩmũhoere mũgĩcoka cukuru.
Rekei tuhoe, fungeni macho watoto tuombe, watu watulie tuombe. Baba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watwĩtĩkĩria tũke mbere yaku hamwe na ciana citũ. We don't take it for granted. Nĩ tũĩ we nĩ ũtũhete ciana ici Mwathani, ũgĩtũspare na ũgĩspare aciari aingĩ hĩndĩ ĩrĩa magĩa twana twao, ũkĩmetĩkĩria matuone nao matũũre Ngai. Nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ Mwathani onao matarĩ twana, maririkane Mwathani tondũ we nĩwe ũheanaga. Mwathani twĩna ngatho tondũ nĩ tũrathomire tamu ng'ima na ningĩ Mwathani ona ũratwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ hamwe na ciana citũ thĩinĩ wa holiday no Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci. No tũrahoya Mwathani harĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie ona ciana ici Mwathani ũmohere Ngai, ona ithuĩ aciari ũtuohere na ũtũtherie, ũtũhe ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani rĩa gũikara nao Ngai. Ona rĩu Mwathani makĩhingũra macukuru mao this term, rũciũ, the whole of this week, turamaiga moko-inĩ maku tũgĩgwĩtĩkia Ngai, we Mwathani ũheanaga njĩra, we Ngai ũteithagia ciana citũ atĩ nĩ ũkũmateithia maikare thĩinĩ wa irathi ciao mĩeri ĩyo ĩrĩ Mwathani, mahote gũthoma, ũmahe thayũ, ũmahe gũkirĩrĩria, ũmahingũre matu ma ngoro na ma mwĩrĩ na ma meciria Mwathani, nĩguo mahote kũnyita maũndũ marĩa mothe marathomithio Ngai. Nĩ tũraria thayũ Ngai ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũramenya kwĩna tamu nguhĩ na kwĩna wĩra mũingĩ. Nĩ tũraria kũnyita, nĩ tũraria kũhĩtũka Mwathani. Nĩ ũtwĩrĩire ciana citũ irathimo nyingĩ, ũgatwĩrĩra Mwathani ũhotani-inĩ wao, ũgatwĩra ithuĩ twatũũrio thingu Mwathani, ciana citũ no ikaneneha thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ tũrakĩaria kũneneha Ngai, nĩ tũraria victory, nĩ tũraria success na maũndũ marĩa mothe maimaga andũ aku thutha Ngai maime ciana ici thutha Mwathani. Nĩ tũramakava na thakame ya gatũrũme Ngai, magĩthiĩ Mwathani tuĩka riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Ngai, arĩa mathiaga macukuru na ngari Mwathani, cover them with the blood of Christ, matikanone mũtino ona ũrĩkũ Ngai. Arĩa makomaga thĩinĩ wa ma boarding schools Mwathani, ona ũmagitĩre Ngai ũtukũ na mũthenya, korwo wĩ hamwe nao Mwathani. Twaria kũgitĩrwo Ngai, twaria ũhonokio Mwathani, ona rĩu marĩ anini Ngai, twahoya ũmahonokie magũtũũrĩre na makũmenya Mwathani, nĩguo matikanorĩre maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno Ngai, macokie na kũrĩ we Mwathani. Reke matũũre magũtungatagĩra na matungatagĩra ũthamaki wa andũ ma Ngai. Reke mamenye wĩrĩ ũrĩro rĩao Ngai, rĩrĩa mona mathĩna Mwathani, rĩrĩa kwĩna ihuhũkanio Ngai, reke makũragĩre we Mwathani, reke matikanethe Mwathani Ngai ingĩ, no makũmenye Ngai na magũtũũrĩre Baba mwega. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩa arimũ arĩa mamathomithagia Ngai, tũrania nao Mwathani, mongerere roho waku mũtheru Mwathani, ongerera ũmenyo thĩinĩ wao, nĩguo makĩaria ciugo thĩinĩ wa igũrũ rĩa ciana citũ, maragie ciugo cia ũguni Ngai. Ona mĩcara ĩrĩa ĩrĩhagwo Mwathani ndĩngĩmaigana, nĩ tondũ nĩ wĩra mũnene marutaga Ngai. Kĩmarathimage o hamwe na mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa wĩra mũnene marutaga Ngai. Tũraiga ona arimũ a Sunday school moko-inĩ maku, tukamahoera kĩrathimo gĩaku, nĩ wĩra mũnene marutaga Ngai, kwĩheana kũnene Mwathani, gũsacrifice maũndũ mao nĩ ũndũ wa ciana ici citũ Ngai, tũũro marathimĩte no mekĩte wega Ngai. Baba nĩ tũramenya he ciana citarĩ haha Ngai, imwe itakũĩ Mwathani, ingĩ ci thĩinĩ wa streets nĩ citarĩ ciarehwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya thayũ waku, twahoya ũtugi waku, ũmakinyĩre o kũu marĩ Mwathani mwega. Ririkana na ciana irwarĩte ima thibitarĩ-inĩ, twaria ũhoni ũrĩa umaga na kũrĩ we Ngai. Ririkana Mwathani ona ciana ci kũndũ kwĩna mbara, onao Mwathani ũromahe thayũ waku no magitagĩre hingo ciothe Ngai. Ririkana ona amwe aitũ Ngai, ciana citũ ciũrĩire thĩinĩ wa ikeno cia thĩ Ngai, makorĩra thĩinĩ wa addictions, makorĩra thĩinĩ wa raha cia gũkũ thĩ, makorĩra thĩinĩ wa cultic worship. Baba nĩ tũramenya wĩna ũhoti Ngai wa kũmaruta kũu marĩ, no macokie na kũrĩ we. Baba nĩ tũronire ũgĩthingithia Mwathani thĩ ng'ima Mwathani, nĩguo mĩnyororo ĩrĩa yohete Paul na Silas ĩtuĩke ya kuohoka. Ona rĩu tũrahoya Ngai, thingithia mahinya marĩa mothe manyitĩte ciana icio Mwathani, no mohorithie mĩnyororo ĩrĩa yothe mohetwo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, na tũiga ciana icio na igĩcoka irathi-inĩ ciao, korwo wĩ hamwe nao Ngai, na manyite kĩrĩa magũthomithio na gĩtũũre gĩkĩa ũguni thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Ona ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na service, we invite your presence. Twahoya na twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen.
Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo na ithoma rĩa mbere rĩrauma Samueli wa mbere 20 kwambĩrĩria 20 nginyagia 30. Tũgũtongorio nĩ Purity wa Mũyũ, na ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Efeso 4 kwambĩrĩria 20 nginya 26. Tũgũtongorio nĩ Mary Gĩthua. Koguo rĩu tũrambia na Samueli wa mbere 20. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Purity wa Mũyũ, na nĩ ngũmũthomera ithoma rĩa mbere. Na niĩ nĩ ngaikia mĩguĩ ĩtatũ mwena-inĩ wa ũrĩo, ta ũrĩa wathi ta arĩ wathi kwĩgera. Na atĩrĩ, nĩ ngarekia kahĩĩ ndĩkere atĩrĩ, thiĩ ũgacarie mĩguĩ ĩyo, na ingĩkera kahĩĩ kau ũũ atĩrĩrĩ, mĩguĩ ĩ mwena-inĩ ũyũ waku, ũmĩoe ũgĩũke nĩ ũndũ o ta ũrĩa Jehova atũire muoyo, ndũrĩ ũru ũkuona no thayũ. No rĩrĩ, ingĩkera kahĩĩ kau ũũ atĩrĩrĩ, mĩguĩ ĩ mbere yaku, ndũgetigĩre, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrekeire wĩyũrĩre. Naho ha ũhoro ũrĩa twaranĩirie nawe atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũgũtũũra gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe tene na tene. Nake Daudi akĩĩhitha gĩthaka-inĩ, na mweri warũgama, mũthamaki agĩikara thĩ arĩa irio, agĩikarĩra gĩtĩ gĩake o ta mahinda marĩa mangĩ, gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ rũthingo-inĩ. Nake Jonathan akĩrũgama ho, nake Abineri agĩikara thĩ ariganĩtie na Saũlũ. No handũ ha Daudi harĩ hatheru, no rĩrĩ, Saũlũ ndaigana kuga ũndũ ona ũmwe mũthenya ũcio, nĩ ũndũ egereire atĩrĩrĩ, nĩ kuona onete ũndũ, na hihi ena thaahu. Ĩ nĩguo ti itherũ ena thaahu. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ, thutha wa mweri warũgama, mũthenya wa ira wa githĩrĩ, handũ ha Daudi hagĩkorwo harĩ hatheru. Nake Saũlũ agĩkĩũria Jonathani mũrũ atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩgiririe mũrũ wa Jesii akorwo irio-inĩ ira ona kana ũmũthĩ? Jonathani agĩgĩcokeria Saũlũ atĩrĩrĩ, Daudi nĩathaithire mũno atĩ ndĩmwĩtĩkĩrie athiĩ Bethlehem, akĩnjĩra atĩrĩ, reke thiĩ nĩ ũndũ andũ a nyũmba itũ mena igongona itũũra-inĩ ritũ.
na mũrũ wa baba anjĩrire ngakorwo ho. Ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, reke thiĩ ngonane na andũ awa. Tondũ ũcio ndanagĩũka metha-inĩ ya mũthamaki. Saũlũ agĩgĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Jonathani akĩmwĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ mũka mũremu, ũtangĩathĩka gĩthiĩ, githĩ ndiũĩ atĩ ũthũire mũrũ wa Jesii mũno, ũngĩconorithia we mwene na aconorithie nyũkwa nĩ ũndũ wa gũgaciara. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithoma rĩake rĩrauma Efeso inya kurutia kamuhari ga 20 gukinyia 26. Muthomi-inĩ Njeri wa Gĩthua, ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesũ nĩ ahonoketie. Efeso 4 kurutia 20 nginya 26. Kei tũthome. No inyuĩ-rĩ, ũguo tiguo mwĩrutĩte ũhoro wa Kristo, mũngĩkorwo ti itherũ nĩ mũiguĩte mũgambo wake na mũkarutwo ũhoro mwĩ thĩinĩ wake, o ũhoro wa ma ũrĩa wĩna Jesũ. Na ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ya mbere-rĩ, mwĩyaũrei mũndũ ũrĩa wa tene, ũrĩa ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma kũhenania, na mwerũhio ma roho ona meciria manyu, na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, o ũrĩa wombirwo ahanaine na Ngai, ena ũthingu na ũtheru ũrĩa umĩte na ũhoro wa ma. 25. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ, amu mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara-rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie, na mũtikanathũithie riũa na marakara. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, rĩtwa rĩake rĩgocwo tene na tene. Amen. Nĩgetha twĩte mũhunjia, tũkwarahũka, tũine nyĩmbo citũ, rũu rwerũ namba 10 na icio ngũrũ namba 7. Rekei tũrũgame, hũthĩra rũhĩ rwaku. Pa, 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 pa. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩtũinĩre Mwathani, amunyewe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nowe wiki mũnene, nĩainĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi
Mwathani utugi waku ni wa tene na tene. Twahoya gukwenda makiria, twahoya gukuinira na gukugosha. Watwira nduhiuhaga kurakara Mwathani, matha maku ni maingi. Ugatwira weruhagia tha ciaku oro rucini Ngai. Ni turamenya ona muthenya wa umuthi Ngai, tiga ni tha ciaku tutingire haha. Tiga ni tha ciaku Mwathani tutingirugaime haha. Tiga ni tha ciaku Jehova tutingionire muthenya uyu. Tiga ni tha ciaku Ngai tungereke muthamaki wa thamaki. No ni twakugosha ni undu tha ciaku ni cia tene na tene Ngai. Nduhiuhaga gutatu Rashira na marakara Jehova. Ndatwihaga Mwathani gotanina. Nio thiaga kahoro giturekera. Ono gitutirithia Mwathani nigetha tutweke kirio ngienda. Nitwanyiha makeria muthenya wa umuthi ona mathaa maya Ngai. Tukienda gukira ki nigetha tuigue kiugo giaku. Ona tuigue mugambo waku na kerera giaku Jehova. We utari wacemania andu aku tuhu Ngai. Nituwe tucemanĩtie haha. Uri na gĩtũmi kĩiganu. Gĩtũmi kĩu kĩrokinyanĩra Mwathani. Nigetha ngumo na ũgooci igucokerere mũthamaki ũrĩ tha. Hingũra matũ maitũ Mwathani nigetha tukũigue. Ngoro citũ iroroa ta nyama nigetha igie handũ Mwathani ha kiugo giaku. Na maroho maria macangacangaga riria kiugo giaku kirathie na mbere nimo tuokerera na tuonyite megwate ni undu ni utuhete hinya na wathani wa gwika uguo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakirie migambo ĩrĩa ĩngĩ yothe Ngai atari mugambo waku Mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya roho waku athamake. Twahoya Mwathani roho waku athane. Twahoya kiugo giaku kihonie. Twahoya kiugo giaku gikore. Twahoya kiugo giaku Mwathani Jehova reke gĩtwerekerie na njĩra ciaku. Nitwanyiha Ngai na niĩ ngĩheana kiugo giaku Mwathani. Ndahoya guoko gwaku na maguta maku matheru marokora iguru riakwa. Ti undu Jehova waria ndanahunjia kana ndanarugama Ngai. But I desire, dear Father, fresh anointing, oh God. Because I know that you have ordained this day for a purpose, dear Father. Ona makeria kigongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. O ta ũrĩa Jesu ahũmbũririe maandĩko na arĩkia gũthoma. Akiuga mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko maya mwaigua ngĩthoma nĩ mahinga. Ndahoya Mwathani kiugo kiria tumanete rekiore matuine uga enema. Kiugo kiu nĩ kĩahinga kũrĩ arĩa othe maigua. Nake Johana kiugo rĩarĩ na matũ nĩ aigua ũrĩa Roho arera makanitha. Ndahoya rũcinĩ mĩaraho ya ũmũthĩ matũ marokũigua. Give us an ear that can hear you, God. And after we hear you, help us to obey your word. Nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen and amen. Kanisa tuseme amen. Na tunapoketi mpatie Bwana ibada ya shangwe na geregere. Hallelujah! I know we can do better for God. Praise the name of the Lord. Mwathani arogoshwo. I remember there is a time my father arwarite. Muthuri twatigetie ari mwega tukiuma mucie. Muthuri watwaraga na magoro, muthuri watwarithagiria ngari yake. No toikarangete tugetwa mucie tukirwo baba ndaretwara. Na ti handu arageire accident. No ro ũguo tu magoro makiaga hinya na gũgĩtuĩka ndangĩthiĩ. Mũndũ ũngĩathiaga kĩoro atekũnyitĩrĩrwo gũgĩtuĩka rĩu nginya gĩtĩ no atũrĩirwo handũ ha gũthiĩra kĩoro. Agĩtwĩra I have looked at everything na nĩndamenya nginya kũrũgama na kũrogera Mwathani etione. Take the hand of God. Praise the name of the Lord. No wekora wena moko no rageria kũmoya na igũrũ makarema. Praise the name of the Lord.
Sasa nataka tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe, maana ametupea uhai, ametupea mikono. Shangilia Bwana. Hallelujah. Tiganetha cia Ngai tutingere muoyo, no tha ciake nĩ nyingĩ nĩkĩo twĩ haha. Rĩtwa nĩ Lilian, nĩ honokete na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Nĩ thabarĩ nene tũtwaranĩte na Mwathani, na ngamwĩra nĩ ngwenda gũkũmenya makĩria, nĩ ngwenda gũtaũkwo nĩwe. He handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa, reke kiugo gĩaku ndĩkĩhithe o ta ũrĩa Daudi augire. Nĩ ngwenda kũhitha kiugo gĩaku nĩgetha ndikanae gũkwĩhĩria. Mwathani arogocwo. Thomaga kanitha wa PCA ngurubani, nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni maybe kũrĩ andũ amwe. Nĩ twĩrĩga kũhunjia harĩa Nazareth crusade, na Ngai agĩtũcerera na njĩra nene. Nĩ hunjĩtie Siloam ona kanitha wa Nazareth, na ngacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa mchungaji wanyu kũhe kanya nĩgetha tũtungate na inyuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona kwamũkĩrwo nĩ our chairman and even the LCC. I am humbled before the Lord. Praise the name of the Lord. Mathaa maitũ ti maingĩ na nĩ tũkwenda gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa topic ndĩreta overcoming the spirit of anger. Praise the name of the Lord. Ũhoro wa overcome marakara. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Efeso 4 atĩ rakara no warakara-rĩ, koguo nĩ kũrĩ kũrakara. It is allowed in the Bible. Na Mwathani nĩoĩ nĩ tũhiũkagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ maũndũ matũtindĩkaga, na rĩmwe ũkaigua like you want to lose your mind because you are agitated. Nĩ waprovokwo handũ, he handũ watindĩkwo, he mũndũ wa kũranga kũgũrũ, he mũndũ wa gũtindĩka, no kaigua na kũu thĩinĩ tũngĩruta kiugo kĩa marakara. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩgĩe na handũ for bitterness. Praise the name of the Lord. Efeso nĩguo yauga twakinyia 26, no ũngĩthoma 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, ndũkanae kũhe ngoma kamweke. Never give the devil the opportunity. Aragũtindĩka nĩgetha ũrakare. Do not open the door. Praise the name of the Lord. And how do you do it? Ũngĩhota gwĩka atĩa nĩgetha ndũkahota gũtuĩka provoked and you react in anger? Nĩ ũndũ rĩrĩa watuĩka provoked na kũreact in anger, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mokaga. No waboti destiny yaku, no waria kiugo kĩrekano kĩrauga in our mouth there is power of life and death. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaprovokwo, hĩndĩ ĩrĩa ndatindĩkwo nĩ mwana wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ndatindĩkwo nĩ pressure cia maũndũ ma gũkũ thĩ, no ndĩkore ngĩruma destiny yakwa, no ndĩkore ngĩruma rũciũ rwa mwana wakwa, no ndĩkore ngĩruma kawĩra karĩa kaheaga mũgate. But if I am able to overcome that, I will be able to give birth to my destiny. Praise the name of the Lord. Point number 1, how to overcome it. Kĩndũ kĩa mbere, menyerera ngoro yaku. Gitĩra ngoro yaku. Proverbs 4 verse 23. Kĩrĩkano kĩrauga makĩria ma ũgitĩri wa indo iria ciothe ũgitagĩra, gitĩra ngoro yaku. Efeso ĩrĩa twathoma tũkĩambĩrĩria yauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo twakũrirwo, tũkĩahũrwo maũndũ ma tene, tũgĩtharia mũndũ ũrĩa warĩ wa tene. The world know immediately to proclaim that Jesus is the Lord and Savior. There is a message we have sent to the world. Nĩ kũrĩ mbica ĩrĩa twera andũ atĩ rĩu ndirĩ wa mwena ũrĩa nĩ ndahonoka, na nĩkĩo tugithagia toba. Umbũra na kanua gaku atĩ nĩ watigana na maũndũ ma tene, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrakũĩ na kũrĩa-rĩ acemania nawe-rĩ, there is no condemnation because of your yesterday. Praise the name of the Lord. Therefore, when you know that atĩ nĩ umĩte mũndũ-inĩ ũrĩa wa tene, you have a heart to guard. Ndiriaragia ta mũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ na maũndũ maratũtindĩka bũrũri-inĩ. Twĩrĩara-inĩ rĩa politics, na mũndũ no atũhũkio kĩũndũ kĩrĩa angĩtũhũka. Mũndũ no aingĩrĩre family yaku, mũndũ no akũingĩrĩre we mũkristiano, no rĩrĩa watindĩkwo ũkaririkanaga atĩrĩrĩ, I have a heart to guard. Niko
na moyo wa kũmenyerera. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ thĩinĩ wakuo nĩguo ihumo cia muoyo cikaraga. No jaria ndingĩaga kwaria, no revenge ndingĩaga kũ-revenge, but when I remember that Christ dwells in me, ndikwaria ta andũ a ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa watindĩkwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warakara rĩ, remember church, you have a name as a Christian to God. Praise the name of the Lord. Nejiraga tumiona rĩrĩa tuohwo gĩtambaya, ti gĩtambaya kĩrakwarĩrĩria, but when you go out there is a name to protect. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa tuoya mehĩtwa haha, wehĩtithio wĩ elder, wehĩtithio wĩ deacon, remember nĩ kũrĩ na andũ maroya mohoro na kũrĩa. Nĩ kũrĩ andũ magwetereire thoko ya karati na tondũ no ũrĩgĩthiĩ kwendia. Nĩ kũrĩ andũ magwetereire stage tondũ no ũrĩthiĩ kũihũria ngari. But the way you speak, when they provoke you, and will tell us whether you still belong to the world or whether you are still in Christ. Remember, you have a heart to God. You have a name to protect. Praise the name of the Lord. Point number 2. Remember that vengeance belongs to God. Ndukae kwĩrĩhĩrĩria. Ririkana kwĩrĩhĩrĩria nĩ kwa Jehova. Rũgano rĩrĩa twathoma nĩ rwa mũndũ wetagwo Daudi. Ũngĩthoma rũgano rwa Daudi, Daudi niwe wamorirwo na agaitĩrĩrio maguta hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ aregirwo nĩ Ngai. Koguo Daudi nĩ amenyaga ona ti kura cianyu ndĩrenda nĩgetha ngatuĩka mũthamaki. Already heaven has declared I am the next king of Israel, and it is written in heaven. Praise the name of the Lord. No nĩ harĩ na mũndũ ũramũgita wetagwo Saũlũ ũtukũ na mũthenya. Aramucaria nĩgetha mũnine. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samuel wĩyo twathoma, hau twakinyia mũhari wa 31 ĩrauga atĩrĩrĩ, Jonathan akĩmwĩra, as long as David believes, you will never be a heir. Ũguo nĩguo Saul erire Jonathan. Koguo nĩ mũndũ ũrang'ang'ana na destiny ya Daudi. Maguta macio waitĩrĩirio rĩ, matigacangarara gũkũ. But David knew vengeance belonged to the one that called me. Ũrĩa wanjetire na akĩnjitĩrĩria maguta, ũcio nĩwe mũrũi wa mbara ciakwa. Ndirabatara kwĩrũĩrĩra, ndirabatara kwĩyarĩrĩria. I know there is one who fight my battles. So that is another way of overcoming anger. When you are provoked, remember who fights your battle. Thĩinĩ wa Isaia 54, mũhari wa 16 na mũhari wa 17, ta ithuĩ intercessors nĩ mũhari twendete kũhũthĩra mũno. Gũtirĩ itharaitwo na rĩmwe rĩa mbara rĩkerekerio na kũrĩ niĩ rĩngĩgoka na njĩra ĩmwe. No kĩrĩkanĩro mũhari wa 17 ĩrauga atĩrĩrĩ, this is the benefits of those who serve God. Praise the name of the Lord. So when you are provoked to anger, you remember there is one who fights every battle that is aimed at me. So I will release the battle to him. Na nekio Daudi oraga na maguru. Tikuga ndangĩerũĩrĩire. Chapter 17 ya 1 Samuel. Ĩraria ũhoro wa Daudi kũraga Goliath. Anga to Daudi ũcio woragire Goliath. Na Saũlũ tawe warĩ mũthamaki. Na Goliath etiwe watũrĩte akirĩtie Isiraeli. Koguo Saũlũ nĩ amenyaga ũrĩa Daudi angĩka. Na ndahũthĩrire matimũ kana ngo. Nĩonire nĩ kahĩĩ kahũthĩra ihiga kũraga Goliath ndamathia ya maninaga. So he knew the capability of David. Onake Daudi nĩ amenyaga the capability in him and the God that he carried. Angĩrũgama ũguo auge the end of Saul, it could be so. But he never fought. Ta imagine akĩra Jonathan, iruga rĩu rĩbangĩtwo tondũ nĩ ndĩramenya baba wanyu abangĩte kũnjũragithia. Niĩ reke njũre na ngĩgakũria rĩ, ũmwĩre nĩ gwitũ kũragĩire kaũndũ ka hi na hi, ndĩrathiĩ nĩgetha nyambe njeherere mbara. This is a person who knows the battle does not belong to me. I don't need to fight. It belongs to God. But how many times have you taken vengeance on your hand?
Praise the name of the Lord. No Daudi arora na maguru. Akauga reke ngehithe gĩthaka-inĩ, maana ninajua hii vita si yangu, aliyenimwagia mafuta atanitetea. Hallelujah. Remember that vengeance belongs to who? It belongs to God. The other point, seek God direction. When you are provoked to anger, no gena ihinda ria ko retreat ria guthie koria mwathani Jehova nyonia njira ya kugera. Kerekano kirauga ni otongoragia magoro ma andu aria athingu. Kerekano kirauga na ne ngaigua mugambo kinjira njira neno migerere. Take your time and seek the direction of God. Era mwathani ne mane hateketwo. Nema mahinyereirie, nema guraretie ngoro yakwa, nema hinyereirie, but I want to know the direction. Does this battle belongs to me, or should I leave it to you? Praise the name of the Lord. No togegakinya hau kwanja ithuĩ ta atumia tugutumeire message ta ithano na twana nduracokia ya mbere tugakoria kwa nini hau kusoma ya kwanza rĩu nginya kwaga gucokerio na nĩ ndomire akĩrĩ niĩ batie guthura kana nĩ ngũgũcokeria kana ndigũcokia. Praise the name of the Lord. The Bible says in Psalms 144 verse 1 that he trains my hands into battle. Ngai no athomithagia moko maitu mũrũĩre witũ wa mbara. Jehoshaphat agĩkaĩra Ngai rĩrĩa maiguire nĩ kũrĩ na mbũtũ nene moheirie na kũu nja. Kĩrĩkanĩro gĩkĩmwĩra ti ihinda ĩno ndĩrũagwo na matimũ na ngo, ĩno ti ya kumĩra na matharaita, ta makamũrũĩre wa mbara ĩno rĩ ĩrabatara anake arĩa me harĩa makunye ngita, angĩ magambie ndarama, angĩ mahuhe mĩtũrirũ, inyuĩ gocai bara digerai iti yakwa. When you are provoked, seek God direction, and He will direct you on what to do. Praise the name of the Lord. The other one, stay connected with God. Aliyekuita, the Bible says, He is faithful to accomplish it. Ocio waitĩrĩirie Daudi maguta ni amenyaga Saũlũ ti gũkua arakuire. Praise the name of the Lord. Ocio wagwetire ni amenyaga nĩ kũrĩ na mĩigua ũkagerera. Ocio wakũrehire karatina ni amenyaga kũu nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria biathara na makahinga. Praise the name of the Lord. But the Lord is saying, stay connected with me and I will walk with you until the end of the term. Nitatembea na wewe. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa gĩatũmaga Daudi arege kũreact. His connection was with God who poured oil upon him. Maitho make maroretie o ũrĩa wanjĩtire. I pray today, church, that no matter the storms that we are going through, no matter maũndũ ũrĩa maratũhatĩrĩria, nĩo makasiriko maroka nginya ma mũtu nĩ ũrongereirwo. Ukona andũ mena makasiriko, lakini hata katikati ya hiyo makasiriko, stay connected with the one who told you, I will give you your daily bread. Praise the name of the Lord. Stay connected with God. Bara ĩno ti yaku. Hĩndĩ ĩrĩa wahatĩkwo, never lose your focus with God. Never lose your attachment with God. Hĩndĩ ĩrĩa Joseph wendirio nĩ arĩ a nyina, kĩrĩkanĩro kĩrauga ona arĩ korokoro-inĩ, Joseph no arotaga. Hallelujah. Lakini sisi tukifinywa kidogo tu, na hata si kitu kidogo kikubwa uliambiwa mũrũ wa ithe witũ, kama ikoroboni kau ũranyitĩte ndũnanyita ũrĩa kabatie kũnyitwo, ndungata ĩyo ndũkamĩona kanitha rĩngĩ, ona macini icio no mũbangage, ona ningĩ mũtirandambũra, na nĩ niĩ nyitithagia kwaya ũkona kanda nĩ yacomoka. Why? Because your connection was not with God, it was with the people. So when they will not connect you, when they will not recognize you, no nginya ũrĩehera.
But when you are connection with God, either magotambure kana matina gotambura ni uri hotaga kwera mwathani wene we ngoshire Jehova wene we ndiratungata. I pray that God, my connection with you, and I will never be terminated. Hallelujah. Let your connection with God. Andu aria marutaga wira wa plumbing nduonaga baibũ iria ciĩkagĩrwo cia maĩ. Pipe ĩngĩtuĩka disconnected harĩa ũguo gate-inĩ, nĩ njũĩ harĩa gate-inĩ harĩ pipe ĩconnectĩte maĩ gũkũ. Ona ũngĩtinda ũkĩmaigĩrĩra moko na magũrũ maĩ maume matingiuma. No nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ harĩa identify connection harĩa yũrĩire. Ũthiĩ ũreconnect rĩngĩ njoke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ bunguria ma. But because you lost your connection with God, I pray that you may reconnect with the one who called you. I pray that you may reconnect with the one who anointed you. Hallelujah. The other one, see God in it. Unaweza ona Mungu katikati ya machukizo. Katikati ya kufinywa no wone Ngai. Riria hanahinyereirio anyororagio ne Penina rocine na hwaine. Penina thire gweitorora kuri Ngai. Praise the name of the Lord. She saw God in the whole trial. The Bible says in James chapter 1, yes, from verse 1 to 4, that dear brethren, count it joy when you fall into diverse problems. Some pain that you are enduring, they are forcing you to give birth. They know Isaiah 66, Mohari wa inyanya. Immediately that Zion was in labor, she gives birth. But some people, they have aborted their destinies. Daudi ni amenyaga no gathana. No ihinda ria gwathana ritirerera kinya. Neni njitereirio maguta. Na riu ni ngubatara kumenyerera. Reke marakara matikane provoke. Dueke wako abort. Kiria mwathani ekirete thiini wakwa. I want to give birth. I will not leave the church. I will wait until I see the salvation of God. Kila Mungu aliniitia. Netoinaga rwimbo tukauga nifinyange unifinyange unifanye jinsi wewe upendavyo, unifanye jinsi wewe upendavyo. Lakini kuna watu wakati tu walianza kufinyangwa tu hivi, ucio niguo wari muico wako muona nginya district no mumugerire na district enge no kuri andu matura magiragwo na district enyina boy ndarega goka koguo fellowship tukubanga gwake nigetha tumugire. Praise the name of the Lord. Maana wakati alitaka kufinyangwa tu kidogo ili aweze kuzaa makusudi ya Bwana, makasiriko ikaenda juu, akaabort kile Mungu alikuwa anatengeneza na akatoroka. Let me give you a small testimony of my own. I remember sometimes back, nekorehede dare na wera wage ile challenges nyingi muno. Na wale ambao walinifinya walikuwa ni watu wa karibu sana. Ando itagia shiriria no majokerera na ngegia na ruo ruingi muno. No riria ndathire kuhoya mwathani anjerire si wakati wa kunugunika. Na ihinda ria guciara kirio turetio kuete. Praise the name of the Lord. Na Mungu akafanya hiyo wakati ndio alinibadilishia the career that I was doing. Akehingurira murango itagia shiriria kana ndote. Kana kirauga maundu tutare tuona. Maundu tutare twaigua nimo Ngai atoigeire. Mwathani arogocwo na kiugo kia Ngai ne kiama kanitha wa Ngai. Arauga thiini wa Isaiah 45 nengamuonia tonga urio hithetwo kundu gutangioneka. Praise the name of the Lord. The Lord opened a door I never
never thought. I have never even imagined. Ate no uthondekere andu mutu wa ucuru na manyua mundu urari na arthritis agakwira ni ndirahonire. Mundu uraturagwo ni mugongo agakwira ni ndirahonire. Mutumia uragite iria ukona agakwira ni ndirageire na iria. Undu itangie mutu wa gukoroga ucuru tutiambiririe kunyua ucuru turi ciana. But the Lord alinifinyanga pahali na haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. I could have abandoned ministry. I could have abandoned everything. Najikia moko. I was at a point of depression. But through that pain, gayage tomakedo kegege shiaro. Mwana ni arogosho. Dahoya ruoro uoragerera. May you see God in it. You will not abort another year. May you deliver. Kiria wana toro hoya gagai miaka meige. Kuna watu wametumwa wakufinya ili ukaweze kuzaa. Praise the name of the Lord. The last one is give God thanks in the midst of the pain of anger. When you are provoked, na gwiraga andu agithungu, neho twikagirirwo thumbi, neho tuinaga aroma 8 muhari wa 28, ati ni njui mothe mekikaga kwa wega, na hindi iyo rauga mekikaga kwa wega ni hindi warikia kwigiria maithori. Hindi iyo rauga mekikaga kwa wega ni hindi wahinga kabiathara wainuka. Hindi iyo rauga mekikaga kwa wega ni kiororia niki ndamenerwo nginya ndaingatwo na ciana ciakwa. But at that moment you are able to tell God, I give you thanks because I know you are in this battle. Praise the name of the Lord. Ederia Paulo na Sila mahigerwo korokoro-ine na ne kwahingwo mirango na ti kindu kia mundu maraire na ti mundu maratemangire na uhoro wa Ngai riria mahigerwo mirango hindi iyo niguo marambereria kuina nitsugu gokogashaje Jesu ga toro mekanga edakame yakuedaragia mehiyadakogosha Jesu mwadani. Praise the name of the Lord. I pray, praise team and choir. The voices you display here when your heart is at peace, they will be the same voices you will display even when you are provoked. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Uria twagosha haha. Uria twanerera. Even when you are pushed to the corner, may you graduate and out of your heart find a song for God. Praise the name of the Lord. Riria Jesu arire Maritha meherie ihiga, andu makenuguna, mundu ona ni anungete. Jesu araroria maitho na iguru akauga ndakugosha Mwathani tondu ni unjiguaga. When they are waiting for you to quit, when they are waiting for you to walk out, when they are waiting for you to revenge, I know you are in the storm. Praise the name of the Lord. Tutirugame na maguru maitu twire Mwathani he ngorota yaku Ngai. Jehovah. I know I am easily provoked. I know I have gone through a lot of pain. Ona no korone okwehareirie ko revenge. Ona no korone kore ciugo kwaretie na Mwathani theria ngoro yakwa. Ni undu thiini wakwa ne kwa ihuma cia muoyo ciumaga. Just open up your mouth and tell God, cleanse me, dear Father. Create in me a new heart, oh God. Engorota yaku, engorota yaku, ndoa inyawaku na basha ngoro yaku. Yeah.
tuoye ndagĩka ĩmwe ĩra Mwathani he ngorota yaku nĩ njũĩ rĩmwe ti hahũthũ Ngai no toguo twĩrire ũrĩ wa matha maingĩ na tha ciaku na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Just open up your mouth and tell God, help me dear Father, help me to manage the situation that are coming my way. He ngorota yaku Ngai, he ngorota yaku, he ngorota yaku Mwathani. It is not easy, but God, I know when you hold my hand I will make it. Unaponishika mkono Bwana nitaiweza. Nitaiweza safari, nitaiweza safari, nitaiweza safari, nitaiweza safari. Niongoze, Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho taji iyo nipate. Na ukorore thĩinĩ wa gatagatĩ gaitũ na nĩ ũrauga Mwathani nĩ niĩ wareria. Ninajua si rahisi lakini Bwana nishike mkono uniwezeshe. Inua tu mkono wako tuombe mahali ulipo. Oya guoko gwaku tuna igoro twera Mwathani tohea tukui wa gũtorania. Unasema ni nini Bwana umenenea siku ya leo? Nisaidie Bwana. I cannot abort another. I cannot abort my destiny when I am almost there. Inua tu mkono wako tuombe. Mwathani nĩtwagotea nĩtwakwambararia. Thank you nĩ moko macio mawetu na igũrũ Ngai. Thank you nĩ ũndũ ũtumanaga kiugo gĩaku ũkĩmenyaga Ngai arĩa marĩ ho. Thank you nĩ gũtwarĩria twahoya ũtugi Mwathani, twahoya ũtugi wa gũthiĩ thabarĩ ĩno. Maingĩ nĩ marĩa matũhatĩkaga, maingĩ nĩ marĩa matũhinyĩrĩirie nginya ta bũrũri Mwathani, no twahoya ũtugi wa gũtorania ta ũrĩa Daudi atoranirie. We pray my Father ya kwamba utatuwezesha kushinda. Tupandishe milima yote Bwana, tupandishe milima yote. We will not abort our destinies because of not managing our anger. Oh dear Lord, niwareire Moses bũrũri wa kĩĩranĩro, no nĩ ũndũ nĩaremirwo nĩ kũovercome marakara. Wamwerire bũrũri nĩguo arĩa no ndũkawoikara na agĩthikwo hau arĩ. Mwathani ta ndungata yaku ndandeclare kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. None of us will lose our destiny. None of us will lose our tomorrow. Help us to manage our anger when we are provoked. Help us to see you in the storm, oh God. Help us to overcome, to side ewe Bwana. Tũteithie Ngai, tũteithie Mwathani, tũteithie ta bũrũri-inĩ twakũthaitha Ngai. At this time when the temperatures of God are high, but we capture every mind and we declare, oh God, that your spirits you reign and rule. Have your way, oh God. This is our prayer of faith. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twashokia ngatho. Amen and amen. God bless you. Rekei tuhũrĩre Jesu rũhĩ na tuhũrĩre mũhunjia rũhĩ. Wega na ũtugi irokũrũmagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka. God bless you and do you good. Ihinda rĩrĩ nĩ gũtongorio nĩ Elder Masharia. Yes? Okay, Elder Maina kũngania mũhothi.
bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, siwezi mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Watu akurathima ukiharurukia gutiri ongekoria kioria Ngai mũrathimi ndathimothe ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Tuhoe nĩ ũndũ wa iheo na nĩ ũndũ wa
ũtugi wa Ngai. Awa mũthingu nĩ twanyiha o rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Mwathani nĩ ũndũ wa tha nyingĩ ona kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ona thayũ witũ wa ngoro na wa meciria, ona afya ya mwĩrĩ, ona irathimo nyingĩ Jehova iria tũhete mĩciĩ-inĩ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Iheo ici tũrona haha Mwathani nĩ imwe cia indo iria Mwathani tũrathimĩte nacio. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wacio maamũra indo ciao na nĩgetha ciũke kũruta wĩra waku Ngai. Tũkũigua wĩra waku nĩ ũhinyarĩte nĩ ũndũ wa kwaga indo cia kũruta. Mwathani, ici nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa wĩra waku, tũgũgũcokeria ngatho. Twahoya Jehova ũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ mothe. Jehova ũtũrathime mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Ũrathime athuri Jehova no mahe hinya wa kũrota iroto cia gũteithia mĩciĩ yao. Ona atumia ũmahe ngoro cia kwenda mĩciĩ yao ona gũtuga mĩciĩ yao. Ona ciana gwathĩkĩra aciari yao. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire nginya haha. Mwĩhoko witũ ũrĩ harĩ we Ngai. Jehova Ngai, nĩ twakũhoya atĩ arĩa ũhete ũigĩrĩrĩki na wĩra waku Mwathani, Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya matigatiganĩrie. Arĩa ũhete ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩciĩ wa kũrera mĩciĩ yao, Jehova mahe ũigĩrĩrĩki Mwathani matigatiganĩrie. Arĩa ũhete ũigĩrĩrĩki mawĩra-inĩ marĩa marateithia matũũra-inĩ, Jehova mahe hinya ona ũũgĩ na ũmenyo matigatiganĩrie. Jehova tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ macio mothe. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtũhe wendo waku Ngai, ona gũtũhe tha ciaku Mwathani. Jehova Ngai, rathima mĩciĩ itũ Jehova. Magitagĩre Mwathani, tũgitĩre Jehova tũgĩthiĩ ona tũkiumagara na tũgĩcoka. Ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, rehage kĩrathimo gĩaku Ngai. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Jehova Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũkoragwo itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩ tũĩ nĩ ũtũgitagĩra mahinda maingĩ nginya tũtoĩ. Jehova Ngai, twahoya thayũ waku ona ũgitĩri waku Ngai. Makĩria nĩ twahoya kĩrathimo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Karatina Jehova, ona matũũra marĩa marigicĩirie. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo thĩinĩ wa thoko citũ. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo mawabici-inĩ maitũ. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo harĩ arĩa marutaga wĩra biacara. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo harĩ arĩa marathondeka manyũmba. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo ona arĩa marutaga wĩra wa kũheana kiugo gĩaku. Jehova Ngai, twahoya kĩrathimo gĩaku nginya arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ, o makĩruta wĩra waku Mwathani, na nĩgetha maragie kĩrathimo gĩaku ona mareha kĩrathimo gĩaku kũrĩ andũ aku. Ona acio mararuta wĩra magoti-inĩ Jehova Mwathani, twahoya ũmahe tha ciaku ona kĩrathimo gĩaku nĩgetha makinyagie wega ona ũtugi waku magĩtua macira. Na arĩa mararuta na macukuru Ngai, Jehova Ngai, twamahoera ũũgĩ waku ona kĩrathimo gĩaku. Ndũkanareke matiganĩrie wĩra waku Ngai. Mahe hinya na mahe mwĩhoko makĩruta wĩra waku Ngai. Jehova Ngai, ona acio mararuta wĩra wa gũtũrangĩra, borithi ona AP ona machifu, Jehova Ngai, twamahoera hinya waku Ngai ona kĩrathimo gĩaku matigatiganĩrie wĩra waku Ngai. Acio mangĩkorwo magĩtwo nĩ mwĩhoko Mwathani, mahe hinya o rĩngĩ, merũhĩrie hinya na nĩgetha marute wĩra waku. Acio makinyĩte mũico Mwathani, onao merũhĩrie hinya na nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku. Wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ twatũigua na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu hingo ciothe. Amen. Amen. Adonai.
worship you. Wathani agocwo rĩngĩ nĩ twakinya mũico wa service ya ũmũthĩ ya Gĩkũyũ na nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Purity wa Irimũ wa Kĩmari. Jesu nĩ Mwathani. Tũkwarahũka tũcokie Bible vestry na kũina nyĩmbo icio njerũ 28. Gwatiai matawa manyu tondũ ndũmane gũka ndũmanene Kũtũgũthe matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete. na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka. Matawa nĩ magwatio. ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtũũria thũ citũ. twandĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na ngata. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka. Matawa nĩ magwatio. ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka